Gatagati ka mitino kiheri iria yanahanika bururi-ini na guturia aingi na irema cia muturire. Mutino wa mwaki ni umwe wa iria itigite aingi na maithori ta wa ica ikuhi uri wa cukuru wa airetu wa utumishi uria wacungiriirie ikuo cia arutwo 16 hamwe na ikuo makiri na makiri ma andu manorwo na indo cia bata iria cianahehenjwo ni nene cia mwaki. Miturire ya andu gwata nyamu igekora hatikaini na meingi ya mitino ino humo cia miaki iticokaga kumenyeka na uthuthuria wacio ucokaga gukirimanio ndumaini itonaga utheri. Tuohete thabari nginyagia kaunti-ini ya Kiambu gutungana na ataramu a kuhoria mwaki tukigeria kwenjera kagwaci ciegie mitino ino na njira cia gwithema hathara ya miaki amukimenyi umwe ndatoire. Samuel Kahura ni mutongoria wa gikundi gia thima mwaki Kiambu na ohigireire miaka mingi kuhurana na miaki. Mwaki hende ciothe umagira we munini, koguo mwaki ucio ungia kuhorio na ihenya, mwaki ucio kuneneha uthereme uma rumu imwe unyite rumu igire, thutha wa kahinda kanini wakora nyumba ona ngoneta ya rumu 10 ni nyitire mwaki. Hihi mundu afatie gwika atia riria we kana aria mamukuhiriirie mekora mutino-ini wa mwaki? Andu aingi ona matikorwo mahite makoragwo maitetwo ni ndogo, koguo macokaga kuhia thutha. Koguo in such a situation no wega mundu ucio ugerie kumuhe ventilation akorwo na riera riega, umurute nja handu hena riera riega na uhote kumuhurutira nigetha agie na riera kamuiria ambulance ciukite. Kuringana na abitha ya athima mwaki, kwaga kihariro ni kwa gutumite mitino meingi ya mwaki kuhanika bururi-ini. Ni kwa kihariro ugakora andu matiikirite mikakati iria ya gutuma mwaki ndukae kuma. Kwa muhiano ugakora mundu nginya araruga no ndari hau. Na tondu kwigita tiguoya, abitha ya maronania njira ngurani cia kuhoria mwaki riria wagwata kuma kuima riera na njira ya kukunikania na muringeti muhehu nginyagia kuhuthira mitungi ya kuhoria mwaki. Ugacoka ukihihinya ri ukahakikisha ni ura sweep left right, you sweep the base of the fire. Kaingĩ rĩrĩa mundu ekora nene-inĩ cia mwaki ni maguru aigagirira ciande na gutema ihenya, no indi gwika ũũ ni kuhurutira nene icio na ciahota kumugera ngero. Maabitha aya maratariria uria mundu afatie gwika kungituika ni agwata. Stop, drop wasithiĩ wa protect uthio waku harafu wegaragaria stop, drop and roll. Ucio ni mundu urahia nguo ciake cina mwaki. Mathukuru maingi bururi-ini manatungana na mitino ya mwaki iria itigaga aciari na kiriro gia kurwo ni endwa ao, no indi riria mwaki waumira nyumba-ini cia toro cia arutwo aya ni makinya mariku ma na ihenya na ma ugi mafatie gutacukia niguo kwihonokia. All students, moto inawaka, moshi iko juu, hewa safi iko chini. So wataenda chini, waende tu wakituza huku na hii mkono. No tukoiga atire in case of fire kana kungigia na mwaki kana kundu wina ndogo thie thi ukurume tondu riera haria thi ndi theru ukira riri haha iguru ndogo yo ni guguitana ni ugikate ni ukura na murango waku ndona wahinguka na nja wa ndomure reki uhinguke na nja no gikorwo wi munene undu andu megukiiganira ta fiti ta cigana ta 5 uguo. No indi kungikinya mundu ni erigwo kana aringika ni undu wa guitwo ni ndogo, abitha aya maratariria oro hamwe na kuonania uria ungihota kuhonokia mundu uri hatikaine ya muthemba uyu. Wa bata muno ari kwamba kumweheria ugwati-ini niguo umutangikire na njira ya kumuhurutira. Gwaku kwa left ukanyita gwake kwa right, ugacoka ukamukururia uguo muthiete na nja.
kumukururia ni raithi gukira kumukua ona gikora mundu munene muno gukira kumukururia ni ukuhota gukira kugeria kung'ang'ana nake kumuoya iguru kumuigirira kiande. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mĩtino ya mwaki yaumĩra, Akenya matigagwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbia ona indo ciao cia makiri ma mbeca igĩthũkanga. No ĩndĩ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩka. Kũgĩa na ũmenyo wa ũrĩa tũngĩhota gwĩthema mĩtino ta ĩno, twahota kũhonokia mĩoyo oro hamwe na indo. Mĩtaratara nĩ bangagwo rĩrĩa mũtino waumĩra, no ĩndĩ kwĩgita ti guoya na mũũgĩ nĩ mũtare. Nĩ wega kũgĩa na ũmenyo ũcio rĩrĩa mĩtino yaumĩra, tugakorwo tukimenya ũrĩa tũbatie gwĩka na gwĩthema na kũhonokia mĩoyo oro hamwe na indo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kiambu, njĩtagwo William Wainaina.